yo, there's a boy. Yele no yela, ta kuri wale kun. Yele no yela, ta yona wana mayo. Ogina wale ba, kai ga wito ne maria. Katare yela, kai ga wito kere yele. Kekira kolasi, kai ga wito kere yele. Kekira kolasi, kai ga wito kere yele. Dire mwana wanda na mogo dire ga utoma ne mo ne mura ga ama iro di machina iya nyama ito ne mo na wetia mesa kiwa mangu ma pati ya kejo ya kare ni na ketare pati ya kejo ya kare ni na ketare Ngolawe sisi ya nolida ai tu ngiro alawe odita la kwani o ai la nera era ne o tu kwani o eda toriore iri o karo ke kwani o age ni kwani e to minde wa dikare o age ni kwani e to minde wa dikare Sisi ya que coro de no cuenta que ni que yo no valí la vaina o que ya me na o mucha yo salonde de cuando la kuma la yo sacando ahora ya ni te calienta que tío ahora ya ni te calienta que tío uy Waithaka wa Jeni nĩararĩ na mũgithi mũnene kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩa SP Lodge kũrĩa Gĩthũrai, na ota mũtugo, mafans ake nĩmareyumĩrĩtie kwa wũingĩ. Aragĩ-perform rwĩmbo rwa akĩinĩra Cicilia, akiuga kwao nĩ mathia, na agagĩkiuga kwĩ hĩndĩ brother yake akĩmũhũrĩire thimũ akĩmwĩra thimũ ciĩna ihenya, nyina nĩ mũrwaru. No rĩu Cicilia akĩrega na akĩmũria karĩ we ndagĩtarĩ, nawe Cicilia nyina arwara atindaga kwao. Na rĩu Waithaka nĩakĩmwĩrĩte nĩtamũikarĩire ekaga o ũrĩa arenda. Na andũ nĩmokĩte comment section ta Priscilla augĩte nĩho huku unalewa na mũrĩa wa mũgithi sio pombe. Ben Kafon nĩake nĩaugĩte tuwekea Small Villa last Saturday. Nake Jimmy Kariuki nĩaugĩte hii ni moto sana Waithaka. Nake Sami tu nĩacangĩire akauga Karaiko 100% ngwendete mũno.